Mwerekera wa thirikari kuga aria marenda kuingira kuria kuri na muingi makorwo mahetwo njanjo ni unyitetwo mbaru ni ene biacara cia wendia wa njohi rungu rwa ngwataniro yao ya Barita. Ithu turi ahoria biacara tiri na bara no horo ucio tondu nginya tunyitanire na thirikari tondu murimu wikwa covid ni andu igana aingi muno matutigite. Marauga ukinyaneria wa mihango ino no ukorwo uri muhuthu korwo no guthondekwo mutambo wa kiriu uria ungiteithiriria kurora aria mahetwo njanjo. Koguo ni tukwihoya thirikari twi tayari twi Barita ani tukunyitanira na andu aya angi mathondekaga njohi manufacturers ni undu wa guthondeka app nigetha uhoro ucio ukorwo wi raithi muno. Niguo gutigirira andu aingi ota uria kwahoteka ni makinyirwo ni njanjo maugite ni marutite biacara ciao guthondekwo ceceni andu mangiherwo njanjo. Riri andu mari ikeno-ini cia gukungwira thiguku aria matari maraheo njanjo ni moritio metikire gwikaguo niguo kwigitira na kugitira endwa ao. Thaici ona rite na inene ni ati andu mathecwo. Covid ni rabatira na tu Kenya irabatira bururi mugima ni variant ino njeru yukite ya Omicron na koguo no tuihoe andu aria othe matathecetwo mamenye ma guthecwo mauko makikira andu angi ona in danger. Wathecwo ona ni uragia hinya wa immunity ya mirimu ni tago respiratory muthecwo mwitikire uhurwo dawa riu ni nyingi Ngai ni tuteithĩtie. Kenya niwe tongoretie na vaccines iria ciekuo available for their citizen sub-Saharan Africa. Tutigitwo no bururi wa South Africa na Congo na Egypt. Ithuĩ twĩ mbere mũno. Ritana riri ria atongoria na onjoria riukite riri bururi wandikithitio gikiro kiria kinene muno gia gutamba kwa murimu wa COVID-19 gikirugamira gicunje kia 32.6 harĩ 100 thutha wa arwaru 2,968 kuoneka kuma kuri ithimi 982 iria ikinyanĩirio. Dosi milioni 9,400 cia njanjo cia COVID-19 nicio iheanĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia rĩu. Arĩa mahetwo njanjo ciothe nĩ andũ milioni 3,800,000 na andũ milioni 5,500,000 nĩ arĩa mahetwo njanjo imwe. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.